Muigana wa kilomita 156 kuma mucii munene wa Kenya Nairobi ni tauni ya Nyahururu. Tauni iria yoikaine hau kabere ta Thompsons Falls kumana na kirurumo kinene rũĩ-inĩ rwa Ewasonyiro. Gũkũra gwa tauni ĩno gwakĩrĩirio nĩ waki wa reri ya mũkoroni kuma Nairobi nginyagia mwena wa Laikipia mĩaka-inĩ ya 1920. Ũmũthĩ tauni ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa ngucanio gatagati ga kaunti igiri. Nyandarua na Laikipia o kaunti kiuga tauni ĩno nĩ yao noguo yagĩrĩire nĩ gwĩtanio na kaunti ciao. Andũ arĩa maikaraga kũu nĩ Nyandarua, biacara icio nĩ cia Nyandarua. 60% ya mabici makwa kuĩ 80% wabici citũ ciothe ciĩ Nyahururu town. Koguo tauni ĩyo nĩ itũ na no nyende twĩna governor wa tauni ĩyo na wananchi a kũu tuikare thĩ tucire cira ũcio nĩgetha bara ĩyo ĩthire na tige gũtuĩka kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩthumbũra. The chair has reaffirmed that position that when the time comes, boundary review of wards and constituencies will take place. But in the meantime, can we all continue living together politely without too much ado? Atongoria kaunti ici magithie na mbere gukanirira king'ang'a-ini. Waica ikuhi arĩ hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Nyahururu. Rĩrĩa ambunge monekire gũkararania kũrĩa tauni ĩno ĩrĩ. Nyahururu kwa ũhoro wa ma yakĩtwo nĩ andũ a Nyandarua. The entire Nyahururu town yakĩtwo nĩ andũ a Nyandarua. But in the final analysis kũrĩa andũ matũhũrire cengo ũguo na Nyahururu ĩgĩtuĩka atĩ nĩ yathiĩ mwena wa Laikipia. Gaka nĩ kaũndũ ndĩra hope nĩ tũkũ restart twanjĩrĩrie ũhoro wa boundaries clear review na ithuĩ our aim nĩ tũcokerio tauni itũ ya Nyahururu. Nĩguo noko nĩ magoti marĩa moyagwo Nyahururu magakorwo magĩũka gũteithia andũ a Nyandarua tondũ nĩo investors a tauni hiyo. Wanaongea tu kidogo ya ile hawezi toka haraka, lakini hawana vita, wanajua mali ni yetu. And when we are dealing with the boundaries, we need a very strong case. And it is already there so that we can get back Nyahururu. Our headquarters, county headquarters remain Olkarao, but tusije tukapoteza all those investments that we put there. Mũingĩ na atongoria kaunti ici makĩhocia mwĩhoko wa Kihonia kĩa ndugamano ĩno kũrĩ kamiti ya IEBC. Makiria rĩrĩa gakorwo ikinya bara na gũcenjia mihaka ya icigo itiganĩte cia ũmbunge mwaka ũkĩte. We shall have of course to look at the constituencies and the wards. The county disputes on boundaries is not part of the Commission's responsibilities. But I think where there are county disputes, of course the central government comes in, and it's important that those issues are also resolved. Nyahururu ĩkoragwo ĩrĩ mũciĩ kwa mathukuru manene mwena ũyũ. Kĩrurumo kĩa Thompsons Falls ũndũ ũmwe na thibitarĩ mũnene wa Nyahururu. Igũrũ rĩa ũguo kũhithũka kwa atĩ mũigana wa ciringi mirioni 600 nĩcio ciũnganagio ta igoti o mwaka taũni-inĩ ĩno. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo makĩrũĩrwo na njĩra nene. Na andũ matingĩritia mĩhaka ĩcenjio na ũtukũ. Ona andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhoya Laikipia ĩrĩmi-inĩ na taũni ya Nyahururu nĩ andũ a Nyandarua matware taũni ya Karau, kũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkuhĩrĩria services na kũrĩa andũ magĩrĩirwo gũteithĩkĩra. Ikĩrĩ yao atĩa nĩ tũire Laikipia. Ikĩrĩ yao atĩa na gavana wa Laikipia umĩte kũu. Nĩ yao atĩa na gavana wa Laikipia wĩra ũrĩa ũrarutwo kũu nginya stage ya Nyahururu ũrarutwo na igoti ritũ tũrĩ wana Laikipia. Kumana na kwĩyeheria gwa kamiti ya IEBC harĩ gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ya taũni ĩno. Rĩu mũingĩ na atongoria mekwerekeria mwĩhoko wao kũrĩ mbunge ya Senate ũndũ ũmwe na rũhonge rwa maũndũ ma thĩinĩ wa bũrũri. No kwa ihinda rĩrĩ Nyahururu ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ rungu rwa kaunti ya Laikipia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.